tukeruo joke tuke horo wa mutharaba wa Mugikuyu. Mugikuyu horo wa Ngai gukorwo huho inya ciuma mienena yumaga ruhuro wa Ngai. Tondu horo wake wa Mugikuyu ucio wa kurora miena yothe no wake wa nduire ni mutugo na ngocia bururi ucio akehetwo kuma Kirinyaga Kiambiroiro kana gia Kianjahi kana Mutamburo kwa Nyandora mienena yumaga ruhuho na kogo mutharaba uyu wa mienena ri mutharaba uyu wa Kristo urehetwo ni Kristo ri according to aria moragire Kristo korona ya holi moragire Jesu matingiamwambire tondu matiuraga na kwamba korwo Jesu holi ni meyathaga ri. The Jews had lost their political sovereignty. Matiayathaga they were under the Roman Empire. Matietĩkĩrĩtio kũraga mũndũ na nĩkĩo mothire gũthita Jesu na nĩ mũnabii wa Pilato makĩmũrage rĩu rĩ nĩ kũmwamba mũtĩ igũrũ. So the cross, as far as the Romans are concerned, kana the Roman cross, it is an instrument of execution. Nĩ handũ ha kũragira mũndũ na ndũrĩrĩ nĩ irĩ miũraganĩre mwanya mwanya. Aranja nĩ marĩ ũhoro wa gũtinia mũtwe, the guillotine. Ona Gĩkũyũ nĩ kĩarĩ njĩra ya kũraga mũndũ no kĩmĩkĩre mwatũ kĩmũgaragarie ona kana kĩmũcine. The ways of killing ona mũthĩ no makũrĩ arĩa makĩkagĩra andũ magakĩita kana magakĩra thitima. So therefore hĩndĩ Mũgĩkũyũ aigua mũtharaba agĩciria na gĩkamba kũiguithia ũhoro wa Jesu, kiugo kĩmwe ndaiguire gĩkĩgwetwo mũno gĩtoĩkaine kĩoimĩte kũ nĩ kĩa atĩ mwene ũthiko agire ũthiko agĩthikwo mũtĩ igũrũ. No nyende arĩa moragia morirĩrie kana no ũcio wĩragwo mwene ũthiko agire ũthiko agĩthikwo mũtĩ igũrũ. Gĩkũyũ kĩaugaga ũguo atĩ mwene ũthiko kwanja ũthiko nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ũthiko nĩ kĩĩ? Nĩ a place to be buried, harĩa ũgathikwo. Koguo nĩ ũragia ũgathikwo ũgathikwo nĩ kanjũ kana ũgathiĩ gũthikwo Rangata kana wĩna kamũgũnda harĩa ũgathikwo. Koguo ũthiko nĩ kĩndũ kĩa bata kĩa mũndũ. Ona mũthuri nĩ oĩ okwega na mũciĩ wake harĩa agathikwo. Rĩu naguo ũhoro wake wa Kĩrĩnyaga rĩ nĩkuo tũkĩte rĩu koguo mbere twagweta ũhoro ũcio wa ndagweta ũhoro wa mũtharaba nĩ ũndũ woka na ũhoro wa Ngai gũkorwo oimaga mĩena yo mĩena yumaga. Rĩu thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga hĩndĩ merekera Kĩrĩnyaga kana hĩndĩ mekũhoya o mũthuri arĩ o gwake tondu mũthuri ahoyagĩra Ngai gwake compound. Nĩ gũthoma ũhoro wa kĩrĩra kĩa mũthuri atĩ nĩ warĩ mũtugo wa mũthuri cia kinyoko nĩ ũtugo wa ngware nĩ ngware yagambaga yakinya hĩndĩ ya rũci agokĩra akoima nja kũhoya. Ũhoro ũcio wa mahoya mau ma ngware-inĩ thaa kenda-inĩ mũthuri nĩ oimaga nja akehotora agakĩhoya Ngai na he irebeta yandĩkĩtwo hau ũrĩa mũthuri okagĩra na agakĩoya moko make igũrũ akĩhoya ngũtũra thathayagia Ngai, ngũtũra thathayagia Ngai na nĩkarĩra maithori nyue na ciana ngarera na iria na nyama ĩhũ. Akahoera arorete mĩena Kĩrĩnyaga akarora kĩa Nyandarũa Kĩambĩrũirũ ona Kĩanjahi egũtũra athathayagia Ngai. It's a profession ya wĩtĩkio. Rĩu rĩ nĩ agĩcoka o hĩndĩ arakĩhoya nĩ ararorera igũrũ akona njata kwĩ njata na mweri. Kĩrĩma kĩrĩa nĩkĩo kĩrĩ kĩa magegania makĩria tondũ kũringana na ciikaro icio ciikarĩte mĩthia ĩyo ĩtatũ ya Kĩrĩnyaga Gĩkũyũ nĩkĩonaga nĩ mwambo expression ĩyo nĩ ĩhũthagĩrwo mwambo wa itimũ
anake itimu rĩa Gĩkũyũ rĩa anake a Gĩkũyũ rĩ mĩthia ĩrĩ, Thũmbĩ na Mũra. Mũra nĩ ũthecaga thĩ, Thũmbĩ nĩ ũrarutemaga. Koguo rĩ mwambo wa itimũ itimũ rĩkĩambwo rĩthecagwo na Mũra kũrĩa Kũgĩ, nĩkuo kwambĩtwo ũguo. Koguo ũguo Kĩrĩnyaga ĩhana mĩthia ĩyo yayo nĩ itimũ kũrĩa Kũgĩ. Ũguo no imagine no ũngĩhota gũikarĩra mwambo wa itimũ ũtathecwo. Na rĩu no ke Ngai tondũ nĩwe ũkũrĩa mathingira make me kũrĩa kwĩ njata, na nĩakagia mwaki mathingira macio, agacoka agoka kũu gwetagwo kũu kũrĩ Curĩrĩ kana Runge kana rĩu Runge nĩ Ngai we mwene. Rĩu kũu igũrũ kũu guothe rĩu nĩ kwa Runge. Rĩu Runge nĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩagwetagwo nĩ Gĩkũyũ mũno aini a Gĩcandĩ kũrĩa igũrũ kwa Runge. Rĩu that ũhoro ũcio wa ũtũũri wa na arĩa matũũraga kũu igũrũ na njata icio. Koguo Gĩkũyũ nĩ etĩkĩtie Ngai ikaraga kũrĩa kũrĩ njata na mweri. Nĩguo Mũgĩkũyũ etĩkĩtie. Ndetĩkĩtie atĩ ikaraga mũgumo-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩnyũrũrũkĩro. Mũtitũ rĩu nĩ landing. Kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kĩarĩ gĩikarĩro. Rĩu actually no Kenyatta nĩ arĩkĩte ciugo icio cia kĩnyũrũrũkĩro. Icio na ndege igĩikũrũ ikĩlandi rĩ, ona ta rĩu ithiaga space. Koguo nĩ landing space, Kĩrĩnyaga nĩ landing space ya Ngai. Nowe aikaraga kũrĩa kũrĩ njata na kũu nĩkuo gwaka Curĩrĩ. Na nĩ waigua rĩu akĩrĩ gwĩtaga Curĩrĩ. Nĩ Curĩrĩ nĩ very high. Ndũĩ kana ona he nyoni citahũngũ cigambaga ũguo. Waigua igamba Curĩrĩ igũrũ Curĩrĩ kũu matu-inĩ igũrũ wa mwambo wa itimũ. Na nĩho koguo Gĩkũyũ twetĩkĩtie Ngai aikaraga Curĩrĩ wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, na kũu gũkoragwo mweri na njata. Kũu nĩkuo na nĩkĩo na gũtirĩ Gathome atoĩ. Gũtirĩ Gathome atoĩ na nĩkĩo atumia a Gĩkũyũ maikaraga okorwo kũngĩagĩire gĩthingithia gĩa thĩ kana kĩũndũ kĩnene, atumia othe mekumĩra magĩikara ithaku-inĩ makambĩrĩria kuga ngemi, kugĩra Ngai ngemi. So they were celebrating the present mwene thĩ. Magegania ma Ngai. Agĩthingithagia thĩ, akenyenya irĩma. Icio nĩ ciugo citũ cia ndũire. Imwe igũkora thĩinĩ wa Thaburi. Ũrĩa wenyenyagia irĩma na kaiyũria njũĩ. Na kwanja gũtirarĩ mbura nginyagia ithima ikahũa. Rĩu thĩinĩ wa mahoya ma athuri no nginyagia mahoya nĩgetha ithima irurume icoke maĩ. Na rĩu we nĩwe ũkĩenyenyagia irĩma na kũu igũrũ Curĩrĩ maũndũ-inĩ kũu nĩkuo gwake. No rĩu Kĩrĩnyaga kwanja rĩu harĩa hatheru ũguo ira rĩu nĩ kĩnyũrũrũkĩro kĩa Ngai. Koguo harĩa rĩu tugaga harĩa Gacurĩrĩ harĩa Mbatiani na Elioni na Lenana, ĩyo nĩ landing. Nĩ landing ya Ngai. Nĩ kĩnyũrũrũkĩro kĩa Ngai. Auma kũrĩa Curĩrĩ kũrĩa kũrĩ njata na mweri, hau nĩho okaga kũrandi. Nĩgetha oke rĩu oke one andũ. Rĩu oke one andũ akĩmũkoragwo mũndũ gwake gwa Gathome gake mĩgumo-inĩ kũrĩa mũrakĩmũhoera guothe akĩmũrehagĩra irathimo cianyu. No ngĩmenya kũu nĩku ona ũkĩrĩ oro gwake. Naguo mũgumo okagĩra ha. Rĩu mũgumo ndaigua rĩu nĩ nyũmba yake. Ningĩ rĩu inyuĩ nĩ mũgũbatara kĩruru. Tondũ ndaigua rĩu mũgumo nĩ kĩruru. Ningĩ rĩu agĩũka tũkĩmũhe gĩtĩ egũkĩmũhe gĩtĩ aikarĩre. Rĩu gĩthendo kĩu ũkamũhe gathurungu wa mũtĩ wa mũgumo. Hĩndĩ ĩyo rĩu oka Curĩrĩ oka thĩ rĩ, agĩũka rĩu kuona andũ ake mũkamũhe gĩikaro hau mũgumo-inĩ. Nĩ mũramũhe kana rĩu aiyũrire guothe. O arĩ igũrũ. Ĩni. Rĩu nĩ inyuĩ mũgaikara haha mũgakĩaria nake. Mũgakĩaria nake. Ndanyita. You can see that it is very real. Tondũ rĩu hĩndĩ mũhana ũguo amũhumbĩrĩte na wega wake wothe, kana nĩ matu kana nĩ rũhuho kana nĩ kĩ, ũgĩcoka weciria nginya the whole atmosphere. Whomever God is his presence. It is so. Koguo rĩrĩa andũ marauga atĩ Ngai aikaraga Kĩrĩnyaga ti ũma. It is not exact. It is not exactly true. It's not exact, but it is the true concept of God. Kĩrĩnyaga nĩ gũkokaga.
Kirinyaga nĩ kĩnyũrũrũkĩro gĩake. Kirinyaga nĩ kĩnyũrũrũkĩro gĩake rĩrĩa arenda gũka kuona andũ. Na rĩu nĩkĩo rĩu ũhoro ũrĩa ũgũka wa o mũthuri gwake thingira mũrumbo gĩtĩ kĩrĩa aikaragĩra. Rĩu nĩ mũrumbo nĩ njũng'wa. Nĩ njũng'wa rĩu ĩyo. Rĩu kĩrĩnya makĩmũta njũng'wa ya Ngai. No aikarĩte kwanja hau, ona aikarĩte thĩ nĩarona thĩ yake wega. Ndauga Kirinyaga nĩkĩo kĩ? Ti mũrumbo. Nĩ njũng'wa. Nĩ njũng'wa nĩ gĩtĩ gĩake. Nĩ njũng'wa ya Ngai. Nĩ aikaragĩra. No aikaragĩra. Rĩrĩa okĩte gũkũ thĩ. Rĩu hau nĩ ararora cũthĩrĩria na nĩ akuona maĩ magĩikũrũka nginya mecirio na rora nĩ aramona na kũrĩa na rĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ atĩ twakua tũthiaga kwega kuraga rĩ mũgĩkũyũ aminaga atĩ akiuga kũu tũthiaga kũu kwega kuraga. Rĩu naigua nĩ gwĩtagwo nginya werũ wa mũkaga. Ta rĩu he rũgano rũngĩ rũrĩa o haha rwaganagwo hĩndĩ ĩyo ya Ituĩka rwĩtagwo ũhoro wa mbura ya kĩgwa na mĩtĩ. Mbura ya kĩgwa na mĩtĩ nĩ rũrahanana rwa Nuhu. Hĩndĩ ya Nuhu hĩndĩ ĩrĩa andũ mathomaganire rĩ, Nuhu erirwo ake thabina gũcoka gũgĩkiura mbura. Thabina ya Nuhu yahonokirie andũ aigana? Yahonokirie andũ 8 kũringana na rũgano rwa ibuku. Yahonokirie Nuhu na mũka na ciana ciao 3 na atumia 8 people. Matiarĩ ciana atumia matiaciarĩte hĩndĩ ĩyo, gũtirĩ ciana reported. Tondũ indo iria ciarĩ nyingĩ mũno nĩ nyamũ iria ciagĩthire. Ona ndũ ngĩmeciragia thabina atĩ yahonokirie andũ aingĩ. Thabina was very selective. It yahonokirie the family ya Nuhu. Rũgano rwa Gĩkũyũ rwa mbura ya kĩgwa na mĩtĩ ĩtuĩkaga andũ tondũ angĩkorwo makĩheana Genesis nguhĩ mũno, makoiga Ngai ambire kũmba mũndũ, agĩcoka akĩũmba andũ magĩcoka magĩciarana magĩtuĩka kĩng'ore. Kĩng'ore nĩ andũ aingĩ mũno na makĩgwatania mang'ore. They became nĩ ta kĩmera kĩa rwara nĩ kwagana magĩthũka. Koguo Ngai agĩkiuga nĩ ekũmanina. Gwatua kũmanina rĩ, kũringana na wa Gĩkũyũ athire bamĩrĩ ĩmwe ya andũ arĩa makĩmũkenagia gũtuĩkaga metagwo atĩ mbarĩ ya matũ, anga nĩ andũ makĩiguaga Ngai mũno. Ũkĩoywo mwanake ũmwe na mwanake ũyũ etagwo Ndũhiũ. Nĩ Ndũhiũ kuma na mũirĩtu ũmwe Gathirange nĩ Ngemi. Mũiguaga Ngemi na Ndũhiũ. Andũ mokenaga Ngemi na Ndũhiũ nĩ ciugo very ancient thĩinĩ wa psychology. Koguo Gĩkũyũ rũgano rwa Nuhu nĩ arũĩ Ũgĩkũyũ-inĩ. This is typical. Rũtinoka na mũthũngũ. Ngemi na Ndũhiũ na mbura ya kĩboboto. Wamĩta mbura yake? Ya kĩgwa na mĩtĩ. Mbura ya kĩgwa na mĩtĩ no ĩyo ĩringithanagio na Nuhu. Koguo ndĩnoka na mũthũngũ. Gĩkũyũ arĩ nayo. Na mbura ya kĩgwa na mĩtĩ. Na andũ acio mahonokirio wameta Ngemi na Ndũhiũ. Na marĩ mbarĩ ya matũ. Maumĩte kwa mbarĩ ya matũ, mwanake na mũirĩtu. Ona rĩa mbarĩ na maumũ ya rwagu. Kwerirwo tũkũrũga tũgatigara karĩgu na kahĩĩ. Koguo Mũgĩkũyũ nĩ arĩ rũgano rũu rwa Nuhu. Rũgano rũu ona mũthũngũ atanoka. Na nĩ rwandĩke wathiĩ nĩ kũrũkora buku-inĩ ĩno rwandĩkĩte. Rĩu Ngemi na Ndũhiũ rĩu Ngemi magĩkĩrwo rĩu Ndũhiũ aneirwo kĩmũrĩ nĩ Ngai, kĩmũrĩ kĩa mwaki. Ngemi nake akĩrwo agĩkuĩte kĩondo. Makĩrwo maingĩre mũtitũ nĩgetha gwĩtagwo mũtitũ kĩa wa Ndimbe. Makĩrwo nĩ megũkora mũtĩ wa mũkũyũ. Mũkũyũ ũraria na mũkũyũ ũroiga atĩ mũkũyũ nĩ ũkwĩrĩa. Makĩrwo mũkũyũ ũcio ũroiga nĩ ũkwĩrĩa magethe ngũyũ ciothe iria ciothe mũtĩ-inĩ ũcio makue. Rĩu magethire ngũyũ, Ngemi mũirĩtu agĩkua ngũyũ ciake. Nake Ndũhiũ na kĩmũrĩ magĩgĩthiĩ mbura ĩkiuraga ĩretwo ya kĩgwa na mĩtĩ tondũ nyũmba ciatwarwo nĩ mahaicire mĩtĩ. Nayo mbura ĩgĩthiĩ mĩtĩ yothe magĩkinya mũtĩ ũgathiĩ ũkagwa na andũ. Rĩu andũ magwaga ũkaigua nĩ macabacana. Ngemi na Ndũhiũ magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kũringana na rũgano rũu. Magĩthire makĩambata nginya magĩthiĩ Gacũmbĩrĩ. Na mbura ĩyo maĩ mau atĩ maiyũrire me Gacũmbĩrĩ ga Kĩrĩnyaga makinywo njohero. Rũu nĩ rũgano rwa Gĩkũyũ. Original. Ti mũthũngũ woka na rũgano mbura ĩyo ya kĩgwa na mĩtĩ. Rũgano rũu rwarĩ kuo mbere. Ona matirĩ marũigua. Rĩu ndaheo nĩ ndarwandĩka nĩ rũraiguĩka
It is in the public domain. Ko ni maundu maingi muno ma Ugikuyu muthungu okire akigarura nigetha gutuike niwe woka namo kana geciria ngatiari kuo kana geciria tutioi riu hende makinya mbura yaki makinywa ni mbura hau ri mari o eri ri Ngai amareheire njoruri Gikuyu gitire thabina yakirwo Ngai ni arehire njoruri nene ina mathagu manene ngemi kana ndohio agikirwo ithagu rimwe nake ndohio agikirwo ithagu riu ringi ngemi na ndohio makuirwo mahonokirio ni njoruri igitura comfortably imoruragia iria-ini mai-ini macio mariaga witikio riu moruraga matiariaga witikio makekuire rigu riu mariaga nguyu na nguku ya mai riu athuri amwe mugoyo wegwa mugoyo makiina no kaigwa ciugo marepeta mau mamwe ndatuirio ni nguku ya ni ngumba ya nguyu na nguku ya mai riu matuire kumoruraga mai-ini macio makiriaga nguyu na magakunda mai makiururio ni njoruri nginya hindi mai mahoire makiumiririo weru-ini wa njoruri riu ngikore athuri aria akuru matigarite mainaga mugoyo ukigwa mundu akiuga ni uimireire weru wa njoruri ni kuga Ngai ni amarutite mathina-ini make mothe the plains icio weru wa njoruri ni waumiriria maweru ma munyaka and these are deep Kikuyu sayings and cia riu utingimenya ni cia miaka iriko ona mbere ya muthungu ukiciari okuo na tugithoma ona tene ni kuigua ona turwimbo tutu turaga tuinagwo ni twana njoruri tugacemani we uiro wa njoruri that it has a mysterious connection one ya sevire ngemi na ndohio kuma mbura yake gwa na miti ikimwo mbura ya mwambatia nake Murungu mwene Nyaga akimahonokia na njoruri akimaiga iguru wa kirima gia Kirinyaga agituma njoruri ikimakua giture moruragia na kimuri kiao mario nakio na ni ukuigua horo wa kuraria mwaki mugikuo ni wa kuraria mwaki na ndungika muiko ndagika tena mwaki no nginya oimbeke mwaki na ararie mwaki ona kimuri na kunjoruri mari ona kimuri kira mane njoruri athiete ona athiete njoruri anetwo kimuri nake ngemia ne njoruri anetwo ndohio ne mwanake ndohio anetwo kimuri kia mwaki nake muiretu agakua nyame kwa yangu yo agikuite irio ngemi ndohio na ngemi na ndohio twambagiriria mutumia ni ngemi na ndohio thengio muno ndagitari kiaria no kiatwira uriu amba twire uriu riu kwa ndo ucio ni njitagwo Kiaria wa Njoroge Dr. Peter Kiaria wa Njoroge na guku ni Ruiru gwa Gitambaya na tukiri guku gwa Gitambaya kwa mugunda uyu twatongoretio ni muthuri Waira wa Kamau na ni ndi Munjiru ng'ombe ya Mutugu na twokire guku 1973 tutumuci ni kuria Gatundu North turaritagwo ria Magumu na guku gukiri oro gwitu tondu tukiri aturia guku na riu turariria no gwakwa cia guku ni broti-ini ciakwa na ningikenete ni gugicererwo ni ageni aya na uhoro ucio wa Ugikuyu turaria uhoro waguo no kuheo wira ucio ni Ngai tondu kuri uhoro mwega uria woimire kwi Ngai na twaturiria ni twendaga kumenya na twaria athuri metikirire niki uhoro ucio wa Kristo hindi maheo na athuri acio ni moririe na moragio na missionary ciuria mbere mendaga kumenya biu kana he Ngai ungi mweru mararehe kana nikio mendaga kumuria muno makamoria uhoro wa riua riri ritu ni rukiro rucine na nirathie guthwa na rucio no rikaroka rianyu riha nimurokire na rio kana no riri na mamoria nitakumetia kibandi kia Ngai wao na twirei Ngai wanyu ekaga atia witu ni tuwi tondu Ngai ucio witu no gitumbite niwe mwene maundu maya mothe ni tukimwitaga ni mwene Nyaga niwe mwene riua riri na nowe uturagiria mbura na indo icio no tuheaga ona ciana wanyu amwikagira ati
na mamoria muthungu ni aremire gucokia ciuria nyingi to ni onire gutiri kindu arehete ona ndahotire gucenjia ritwa ria Ngai na nikiona hindi ria horo warehire thina muno ukiino nikwiragwo hoyai ma na ithai ma ni amu Ngai no uria wa tene na chorus iyo ni chorus twakindaga muno na inagwo muno na andu makiuga ati na mundu Ngai no agutunyiria ngenda to no tuhete okoni watohire bururi uyu ndangitikira tutunywo na nikio urona athuri acio mahoyaga ota muthuri ucio mwe ndagweta gwetwo munene wang'ani rugano ruu rwa nyoni ya munyaka onake ni akoretwo ni atuikite mukristiano tondu ithe akorwo nake ni aheani akimuheanaga thogora ndakuga muthungu athuri ni maikarire na muthungu makiona Ngai uyu woka nake uyu maramuhe rugano rwa Ngai no uria wombire thi yothe ni kwaja gwatuika ni atumite muriu ati Ngai ni atumite kihe giake mwiko agicokwo ni thayo oria mwiko igire ati Ngai ni atumite muriu oke marehere ndeto njega hau ni mwiko acokeirwo ni thayo agikiwa no amenya ni buthie rwogo no ria kero koguo nikio mugikuyu ataregire ndaregire Jesu tondu aikara na muthungu ni onire mundu ucio muthungu araria nake no Ngai ucio tuhoyaga to ni Ngai wa magegania nowe na ningere tuya araheana na ng'ana icio ru macoka ona guthoma ibuku ria Ngai ni macokire magithie kwaja ninge maheo no horo wa Israeli no horo wa Musa na tino mari Misiri uhoro ucio wothe mwiko wake ona kundu kuu ona kwa Jesu no twitware tondu riu ri muthie rwogo no ria kerwo koguo na ithuĩ no tuthie uhoro ura ti ona Ngai mwana ucio wa Ngai ona ti wa muthungu ona nduimite England ati atuke nikuo akiumite oyu atumitwe guku gukuhi no akigona twagithoma twakigwa na atu akura ri naigwa ona urire guku Misiri guku Afrika na kwandu ucio ukona andu aguka na athuri acio mari andu oge na nikio matwiragia uhoro ucio ona makaina nyimbo ciao na ciugo ta icio tugweta uhoro wa shule no ria Ngai ahana makeina rwimbo ta ini acio muno metagwo ini acio agicande na andu maikaraga mathaa maingi na magaturio na maundu ciumbe manyamu cia mithemba yothe kwenjera kihoto ningi ni ukuyo no turi mwiko wa turi uhoro ucio wa muthanga taru mbothe wetagwo ya gicande niguo kiro niki kiagiririe nigetha muhote kwara gicande mutingihota mutare na kahiu mukaruta ku no nginya mwenjere mugaturie nginya mukona cuma mugathie gwa turi na agucia riu ukaigua technology ikanyitana na mauge maingi una mitugo ona muthungu ayuka no twacina gacuma ceni uhoro wa kwandika ri mugiko ni andikaga mbere ya muthungu oke mwiko eke tuge ndandikaga search